Ng'ombe ici ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩithio na gũkamirwo kwa ene cio, no ũmũthĩ irĩ ceceni-inĩ ya borithi irũgamĩrĩirwo nĩguo gũtuithanio na gũtambũrwo nĩ ya ene cio. Komanda wa borithi Kiambu Perminas Kioi arauga harĩ na ekũĩrwo ana arĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩthũngũri arĩa maragiritanio na ũici wa ng'ombe cia ngiredi matũra-inĩ ma Gĩthũngũri. Tumeweza kukamata watu 4 saa hii hapa. Yuko wengine tulikamata Lari watu 8 na yuko wengine walikamata Wanjusu wawili. Na mimi nawaambia hii ngenge tutavunja yote. Na hakuna ngenge yoyote ya magaindi, sababu ukiangalia wizi mingi ya Kiambu inakuwa ni ngenge ya magaindi. Hakuna yoyote itaendelea hapa. Na mimi nawahakikishia tuko na wao na tutawafanyia vile sheria inataka. Kũringana na borithi, aya ana mahobanĩirio nĩ borithi marĩ mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrekũĩrwo nĩkuo kwa mwĩkũĩrwo mũnene itũra-inĩ rĩa Kanjaĩ, na kũrĩa ng'ombe ihithagio mbere ya ibangĩirwo thũgũrĩ na gũthamio na ngari, nao o rĩrĩ arĩmi matigagwo makĩgirĩka na gũtangĩka nĩ mahiũ mao kũiywo. Kũringana na arĩmi, aici maraiya ng'ombe iria cirĩ cia gĩkĩro kĩa ngiredi ya igũrũ na iria ingĩendio makĩria ma ciringi 300,000. Kwarĩ mũthenya wa Jumaine hĩndĩ ĩrĩa twakomire ũtukũ na ngĩigua ngari harĩa barabara hakuhĩ na haitũ ĩkĩhũra honi. Hĩndĩ ĩrĩa twokĩire twĩna arĩmi hau tũkuhanĩrĩirie tũgĩkora makiuga he ng'ombe mona barabara igĩrĩ citohetwo, na ng'ombe icio hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkora nĩ ciakwa tũgĩcoka kiugũ tũgĩkora he ng'ombe igĩrĩ cikũiyĩtwo. Aingĩ arĩa maiyĩtwo ng'ombe ciao hau kabere makĩyumĩria kũgeria kana no makorwo na mũnyaka wa gũcokerio ng'ombe ciao, na wangĩ makĩhoya ekũĩrwo aya kũhũngwo mahũri nĩguo ciao ikinyĩrwo kũrĩa ciatwarirwo. Ng'ombe yakwa yaiyirwo mweri 22 mweri wa Mũgwanja, yarĩ mũthemba wa Holstein na nĩ yakoretwo yaciara, yaiyirwo ndakamĩte mĩeri 4 tu kuma hĩndĩ ĩyo yaciarĩte, no ndinona yakwa. Itũhĩte mũno na rũcinĩ ngĩũkĩra kana ũtukũ ngomaga ngĩciria ũhoro wa ng'ombe ũndũ nĩyo ĩrarĩ breadwinner itũ ya mũciĩ ũcio wakwa. Ti gĩkeno kĩa mũrĩmi o wothe na ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkena, na nĩ ngwenda kũhimiza arĩa othe mararuta mawĩra macio, mũndũ ũreciria agerie kwĩũkĩrĩria na kũruta wĩra tondũ wĩra ũyũ nĩ kĩo, na hĩndĩ ĩrĩa ũraiya kĩndũ ona ndũrĩ na kĩrathimo kĩna kwĩ Ngai. Ona borithi magĩtabanagia ũthuthuria, mũkana wa gũkua ng'ombe na ngari ũtukũ nĩ ũrutĩtwo, na arĩa mahũraga biacara ya ng'ombe makĩũrio meyandĩkithie nĩguo mamenyeke na kũheo marũa. Gũkũ ũrĩa wothe ũrĩkoragwo akuĩte ng'ombe gũthamia ona kana kwendia magĩathwo gũkoragwo na marũa marĩa maheanagwo nĩ wathani wa matũra na rũhonge rwa nyamũ cia kũrĩithia icigo-inĩ ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.